Gicunjĩ kinene kia andu ethĩ bũrũri-inĩ matirĩ na mawĩra thengia gũkorwo aingĩ ao marĩ athomu. Gicunjĩ kinene kiao nĩ mambĩtie mawĩra ma kwĩyandĩka na kũhingũra kambuni ciao. Thutha wa Wairimũ kũrĩkia cukuru University ya Moi, arauga erutire gũtuma nguo kũgerera YouTube na rĩu andĩkĩte andũ erĩ. Ngarora ũrĩa andũ marathondeka nguo ciĩtagwo do it your own videos. Rĩu kuma hau nĩrĩo ndagire na inspiration ya gũtumaga nguo. No background yakwa nĩ actual science. Wairimũ arauga ikinya rĩa mbere nĩ kwambia kũmenya nĩ nguo mũthemba ũrĩkũ ĩgũtumwo kũringana na ũrĩa ũramĩenda. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ acoraga design ĩrĩa mũndũ enda kana ĩrĩa ĩ meciria-inĩ make. Ũmũthĩ atuĩte egũtuma blouse mũthemba wa kĩmonotop. Arĩkia gũcora acokaga agathima mũgũri ũrĩa kwĩhumba nguo ĩyo. Ũmũthĩ arathima ũmwe wa arĩa mamũteithagia wĩra-inĩ. Athimaga moko, gĩthũri na njohero, akĩandĩkaga ibuku-inĩ rĩrĩ. Na full length ya topi ũrĩa tũkwenda igane. Ithimi ici ciraringana na mũthemba wa nguo. Shoulders to the waist, koguo tũmĩthimaga ũguo. Acokaga akoya ngora ĩrĩa mũgũri ekwenda. Rĩu after kũ-decide kũtua itua rĩa fabric ĩrĩa ũgũtũmĩra, nĩho tũthia stage ya gũtinia. Mĩcoro ĩno ĩrũmagĩrĩra makinya ma ithimi iria ekuoyete. Haha nĩ bustline na haha nĩ bodies. Ngora yarĩkia gũcorwo yumaga mbica ya ũrĩa nguo ĩkũhana. Kuma hau ambaga gũtinia mwena wa mbere. Arĩkagia na moko na mwena ũcio ĩhanaga ũũ. Ningĩ nĩ arengaga mwena wa thutha wa nguo ĩrĩa arenda gũtuma. Mũthia wake nĩ toũ. Kĩndũ kĩa mũico kũrenga nĩ moko. Arĩkia na moko nĩ makũnjagwo nĩgetha ndigi itikaumane na gũthũkia wĩra. Guoko kũmwe na guoko kũu kũngĩ. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ kũrehe itama iria cirengagwo macini-inĩ. Harĩa wĩra ũrĩa mũingĩ nĩ kwamba kũnyitithania itama ici. Gĩkĩro-inĩ gĩkĩ, ũndũ wa mbere nĩ kũrora ndigi iria ihanaine na ngora ĩno, na thutha ũcio igekĩrwo macini-inĩ ĩno. Ekĩra ndigi cia gũtuma na gũtuma facing ĩrĩa nĩ ta ngingo ya mĩena yerĩ nĩ ĩrengagwo. Kĩrĩa tũtiramĩkĩra lining, koguo rĩu tũratuma facing ya ngingo. Tũrarengarenga ũguo nĩgetha tũhote kũmĩgarũra wega. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ gũtuma mĩthia ya nguo ĩno kuma igũrũ nginya thĩ. Ũyũ nĩguo wĩra mũingĩ tondũ nĩ gũthiũrũrũka nguo yothe. Yarĩkia mĩena ĩno ĩrĩ, facing-inĩ twĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo hemming tape, na hemming tape ĩteithagia seam ĩyo gũkomera nguo wega. Koguo rĩ, facing ĩyo ndĩgũtinda ĩkĩoya na igũrũ, nĩkĩo twĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo hemming tape. Harĩa kũrũgamĩte igũrũ hakomagĩrĩra nguo yothe wega. Arĩkia kũhũra bathi nĩ acokaga agatinĩrĩria mĩthia ya moko ĩrĩa ĩtumirwo. Itama cia moko iria cigũtinio nĩ cicokaga cigatumwo, onacio igatumwo mĩthia. Kuma hau acokaga akanyitithania nguo na moko mayo. Neno nĩyo nguo na guoko kũrĩa gwekĩrwo. Process ya gwĩkĩra moko no hũthũ, ona gũtuĩka ũkĩmĩrora ũguo ndĩngĩhana tarĩ hũthũ mũno, no bata nĩ ũhote kũnyitithania edge ya guoko hau igũrũ na harĩa kũingĩra kĩande-inĩ. Bathi ĩhũragwo kwambĩrĩria na thĩiniĩ nĩgetha gũkomia runo wega. Ĩcokaga ĩkagarũrwo na ĩkahũrwo bathi mwena wa igũrũ.
ikinya rĩa mũthia nĩ mwene nguo kwĩgeria. Umuthi nĩ ndĩrenda kũregana na ũrĩa kwĩragwo atĩ fundi mwega no kĩnyũthi, tondũ kuma rĩrĩa tũkinyire haha no ndagĩka 40 na ngore ĩno nĩ yoetwo ĩgathimwo ĩgatinio ĩgatumwo na ĩkahũrwo bathi, na ũguo nĩguo kĩmonotop ĩtumagwo. Ngaribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.